Reke ngwĩre, gũtirĩ ũndũ wa siasa wĩkĩkaga for the sake of it. Mudavadi ira kwaga KICC, mũtikahinywo atĩ nĩ aratũmĩtwo mathiko. Gũtirĩ mathiko maratũma, mathiko mahapenaga every day. Actually, function president arathiĩ ta mathiko, nĩ ahũraga thimũ akauga mathiko macio nĩ mekĩrwo rũciũ. Koguo Musalia kwaga hau nĩ aramenya ekwĩrwo athongathonge nyũmba ĩrĩa ĩ kũrĩa, ndegũikara mũno, ekwĩrwo athonge tondũ Musalia nake rĩ, athiaga hau akerwo, "Rũgama, ikara thĩ, hũra ũguo ũguo, ũkĩrĩria gĩtĩ." Nĩ arathonga, nĩkĩo atanathiĩ ira. Wetangula nĩ aramenya ndarĩ ho, arathire anga kũhingũra irathi. Rĩu rĩ, Wetangula nĩ mũndũ wa kũhinga irathi cia ma MP mũthenya ũrĩa kwĩna function KICC? Nĩ signal ĩranjia gũcetwo the Luhya community, the Luhya community nĩ gũikio maraikio nja wa thirikari. Rĩu nĩwe ndĩrera na the Luhya, the earlier they know that, the better. Moke oro rĩmwe metha ĩno ĩranegotiatwo nĩ andũ rĩ, moke manegotiate gĩtĩ kĩrĩa marenda, right? Manegotiate tene tene gĩtĩ kĩrĩa marenda, tondũ rĩu tũkĩaria marĩ mũndũ ta Musalia na Wetangula. Wetangula arĩ nominated MP 1992, nona 1992. Rĩu idea njerũ rĩ, no cithi ciagĩte. Mudavadi taguo nĩ mwana wa mũthamaki kuma tene, ndarĩ amenya nĩ atĩa ũteti na kĩ na kũrũgamĩrĩra andũ. Rĩu andũ acio nĩ signal maraheo na matirona, makerwo atĩrĩ, "Andũ aitũ, andũ aitũ, time yanyu nĩ eka atĩa?" Tondũ Raila nĩwe ũĩkaine nĩwe wa Western. Western is Western Kenya na Nyanza, na nĩ oka harĩa mbere. Rĩu inyuĩ no mwaka mũthiĩ thutha. Nĩkĩo ni andũ ta Owaro no mwaka mangĩathire, tondũ o mokĩte na Babu na Mwamba mokĩte tondũ Raila ndarĩ ho. Raila oka, inyuothe mũgathiĩ thĩ. Reke Luhya land kumania na thaa ici ĩkorwo na mũsimamo wa gĩsiasa, matigakua gũthaa ciothe nĩ Raila na andũ a Nyanza. Moke tu mauge, "Rĩu rĩ, Waluya twenda twĩke coalition na Mount Kenya na Ikamba na Gĩthii, tusonge mbere." Ũguo nĩguo Kenya ĩgũthiĩ na mbere thaa ici. Koguo rĩ, pole sana, nĩ ma take too long kũmenya ũrĩa kĩraina. Thaa ici matirĩ ho mathabu-inĩ. Ndakwĩra ũmũthĩ ũũ nĩ nginya nĩ maramenya nĩ ũgatuĩka Speaker wa National Assembly, nonie kamĩtĩ ciothe nĩ irathire. Arabu ũndũ ũngĩ wa bata, ũndũ ũngĩ very serious, na handũ nĩ very na haha nĩ handũ horu mũno, script ĩrĩa President Ruto arabuata rĩ, nĩ ĩrĩa ya Moi ya gũthondeka atĩ no athiĩ acokanĩrĩrie bũrũri wothe athane atarĩ na Gĩkũyũ, ũrĩa Moi ekire 92, 97. Ũmenye Ruto nĩ student wa Moi 100%. Rĩu nĩkĩo kona hĩndĩ ararehe kanyamũ ga 41 against 1. Nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, haha oka atwĩra atĩrĩrĩ, "Niĩ ũthũ wakwa na Mount Kenya rĩ, ti Mount Kenya, twahĩtania nĩ Gachagua." No ũmenye tiguo rĩ, atĩ nginya itĩ cia andũ arĩa marũgamĩrĩirwo nĩ Mount Kenya, arĩa magĩthurire marũgamire na Gachagua rĩ, ciraheirwo andũ anja, kũmaanisha Ruto ena ũru na Mũgĩkũyũ. Ũndũ ũcio niĩ ndawonire ndĩ thirikari-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndonire minister arĩa othe aritũ nĩ mahurwo itĩ, arĩa othe marutaga wĩra nĩ mahurwo itĩ, tondũ nĩ amenyi mũno mena ngumo, hagĩkĩrwo tũmĩcobe andũ ũtoĩ nũ andĩ andũ akũ akũ na nĩ minister. Ngĩũria andũ acio rĩ, he kaũndũ makauga Joho e metha igũrũ nĩkĩ arenda andũ wiki kuma Mount Kenya. Ũcio nĩ wa mbere. Tũthiangĩte ũguo tũgĩciria atĩrĩrĩ, kũhĩtania nĩ kawaida ĩ, onake nĩ mahĩtanĩte na Uhuru ĩ, nĩ ekũmĩrĩria Gachagua ĩ, kana akiuge atĩrĩrĩ, "Gachagua nĩ ahĩtĩirie ĩ, no ndamũrekera." Hĩndĩ ĩrĩa tuonire Gachagua nĩ athiĩ, tũkĩmenya nĩ ũguo ĩtagwo the purge of Mount Kenya. Nĩ mathabu areciria atĩ no ahote gwathana hatarĩ na Gĩkũyũ. Nĩkĩo ũronire oma oma ngũri ũmũthĩ mũndũ ũrĩa wothe mũmbunge kana senator rĩ, waingatire Gachagua rĩ, aracoka gĩtĩ kĩa gĩake kĩratunywo. Andũ arĩa maingatire marũgamire na Gachagua aratunywo rĩ, egũthiĩ kwĩra atĩa mũingĩ wa Mount Kenya? Egũthiĩ kuga atĩa? Tondũ twakiugire atĩrĩrĩ, Gachagua nĩ mũru ĩ, mũnene witũ rĩ, ndarĩ na ũru na ithuĩ. Nĩguo merirwo sina shida na nyinyi, niko na shida na Gachagua, tufukuzeni Gachagua, mimi nyinyi tuko na nyinyi. But ona marakĩingatirwo, ithe matirĩ nacio. Nĩkĩ kĩngĩ? Nĩ evidence ĩrĩkũ ĩngĩ marenda ya kuonania atĩ mũndũ ũrĩa twateithirie, na ũthikĩrĩrie hanini haha, twateithirie Ruto ithuĩ nĩ ũndũ ũrĩa ateithirie Uhuru 2013 na 2017 maita merĩ kuona gĩtĩ, nĩ ũndũ ũrĩa ateithirie, tukiuga atĩrĩ, mũndũ anga nĩ acenjirie kuma barĩa twarĩ nao 07 rĩ, nĩ acenjirie, reke twĩke atĩa? Tũkĩaga kũigua Uhuru witũ, tondũ ithuĩ tuonire atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ wateithirie Uhuru rĩ, ona ithuĩ reke tũmũteithie. Twĩcirĩtie mũndũ ndũgũ ĩno nĩ ĩgũthiĩ na mbere, no we rĩ, ngwĩciria o kamũrimũ karĩa ka mbere rĩ, augĩte, "Nani hĩndĩ ĩrĩa ngona gĩkĩ gĩtĩ gĩkũyũ nĩ gĩkamenya ndĩũ." Hau nĩho tũrĩ, na nĩkĩo ona andũ arĩa othe Agĩkũyũ me thirikari-inĩ maikarĩte ta maĩ me rũtũ-inĩ. Na rĩu thĩna angĩ matirĩ na courage ya kuma, tondũ matiũĩ kĩrĩa gĩkũmabuata. Hihi megũthiĩ marugwo, merwo nĩ mwacainire maratathi, maikio thĩiniĩ. Matirĩ na courage, no nĩ guoya ũrĩa menaguo. Mũndũ wothe senior thirikari-inĩ ena guoya, tondũ o hĩndĩ ũronire ndũrendekana rĩ, ndũrendwo rĩ, anene aku othe nĩ mathire rĩ, ona no ũngĩhũrĩra thimũ ũmwĩre ndĩrahinyĩrĩrio. So ĩyo nĩyo situation ĩrĩa twĩ nayo. Njuge atĩa way forward? Nguga atĩrĩ, andũ aitũ a Mount Kenya, rekei twĩyũmĩrĩrie, no ithuĩ twarĩ kuo na no ithuĩ aya. No ithuĩ twarĩ kuo mbarĩ ya Mau Mau hĩndĩ ya Moi, hĩndĩ ĩno yothe, na no ithuĩ aya tũkorwo na thayũ tũiganĩre na kĩndũ gĩa kĩndũ kĩrĩa bata nĩ Ngai atũige muoyo na tuone kĩndũ gĩa kũrĩa o mũthenya twetereire rũciũ. Tũtigakorwo na tũtigakorwo na bitterness. Nĩ twathoma ka lesson karitũ mũno, karitũ mũno, koru mũno, tondũ twacagũranaga nĩguo tũkorwo thirikari-inĩ, thirikari ĩyo ĩtũteithie na tabarĩra ciothe cia thirikari, maĩ na kĩ, ĩ tũkoko tũkona share itũ nĩ ũndũ wa kura citũ. No thaa ici ndakwĩra ũmũthĩ, ũtarĩ thirikari-inĩ harĩa igũrũ, matua marĩa mekagwo mũtarĩ ho, o ma o ma ndakwĩra atĩrĩrĩ, he gĩcunjĩ kĩnene mũno mũtakona. Tondũ niĩ ngoretwo kũu nĩ njũĩ. Hĩndĩ ĩrĩa hena mũndũ wanyu na atongoria anyu na mamĩnĩsta-inĩ na deputy president hau na kĩ, hatarĩ na mũndũ ũngĩhota gũthiĩ kũmũgaĩra indo na hinya ũcio wĩho, Ndakwĩra o ma, gĩcunjĩ kĩrĩa twĩciragia kĩa maendeleo nĩ tũkona tũgĩthurana, tũtikuona. Hau reke twarie ũhoro wa ma, mĩaka ĩno ĩrĩ tũtikuona. Tondũ rĩu ũrĩa kũreka, president arathiĩ kũrĩ new bride yake, kũrĩ andũ arĩa erũ ena wa gĩsiasa. Nĩkĩo ũrona maendeleo marathiĩ, gwatuĩka nĩ arathiĩ Mombatha, ũkona andũ othe ma PS mothe na indo ciothe, nĩ ciathiĩ na kũu, tũthiĩ tũka launch barabara na ciĩkũ nĩ ũndũ wa kura cia 27. Thaa ici hatirĩ maendeleo marathiĩ na mbere. Ũhoro wa ũteti na ũhoro wa maendeleo na mĩbango ya thirikari ndĩrathiĩ na mbere ũrĩa yagĩrĩirwo. Gĩthirikari-inĩ. Mbia, igoti rĩa andũ amwe nĩ rĩroywo rĩgathiĩ gũtwarwo kũndũ kũngĩ nĩ ũndũ wa kĩũteti. Ũguo nĩguo ũhoro wa ma. Koguo twĩke atĩa? Rekei tũhorere, twĩtĩkie Ngai, tũthiĩ na mbere na gũcokeria Ngai nĩ ũndũ wa muoyo na, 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 na irio cia o mũthenya, twetereire harĩa mbere. Kĩrĩa gĩ bata nĩ gwĩbanga. Rekei kĩama tũkorwo na ũritũ witũ wa kĩama gitũ kĩa Mount Kenya, nĩguo tũhe mũthuri Rigathĩ wa Gachagua hinya wa gũthiĩ gũcira na andũ arĩa angĩ. Hinya, hinya ũcio nĩguo ũkũmũhotithia gũcira wega, itĩ cigĩthiĩ kũgayanwo harĩa igũrũ. Na tũkorwo tũkiuga atĩrĩrĩ, unfortunately, andũ ambunge arĩa tũrarĩ nao na senator tũraugaga nĩ aitũ a Mount Kenya rĩ, matiarĩ aitũ. Andũ acio othe nĩ arata a President Ruto kuma 2013. O hĩndĩ arĩ deputy president, akoretwo amabarĩte, akoretwo akĩmafund, akoretwo akĩmahe nomination kũrũgama na kĩama gĩake. Rĩu koguo hĩndĩ ĩrĩa kũratuĩkire nĩ mbara, matinoka mwena wa mũingĩ, marathire mwena wa ũrĩa wa ũrĩa ũkoretwo akĩmateithia. Na nĩ na nĩ ũndũ wa kĩ? Korwo twarĩ na kĩama, ndakwĩra ũmũthĩ, Rigathĩ wa Gachagua na maũndũ marĩa mothe tuonete thirikari-inĩ, Rigathĩ ndangĩaumire. No twathire, andũ othe ma MP na senator nĩ a UDA na UDA ĩna mwene, matingĩahotire kuga ca. Nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ thaa ici, tũkorwo na kĩama gitũ, kĩama gitũ twĩtare ambunge 100, maseneta ikũmi na kĩndũ, magavana ikũmi na kĩndũ, ma MCA magana maigana ũna. Rĩu kumania hau rĩ, ta rũrĩrĩ rĩ, ta gĩtarũ nĩ twagĩa na hinya. Rĩu mũtongoria witũ Rigathĩ wa Gachagua na arĩa angĩ, Martha Karua, nĩ mekorwo na hinya gũthiĩ harĩa. Kuma hau, hau nĩho tũra tũra expect, hau nĩho mũtongoria wa tene wa bũrũri arĩ, tondũ nake endete rũrĩrĩ mũno. Uhuru Kenyatta every day atindaga akiuga harĩa tũrĩ thaa ici, tũngĩaga kũnyitana, tũngĩaga gũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe, tũtirorete handũ harĩa hega. Tũra, we wĩra wake rĩu nĩ gũkorwo na baba witũ ithuothe wa opposition. We no akũhota kũrehe Wanjirũ wa Marua metha igũrũ, arehe Matiang'i, arehe Karũa, arehe Kalonzo, arehe Rigathĩ, andũ maikare thĩ harĩa national. Ũcio nĩguo wĩra wake, na hau nĩho tũmũrongoreirie tondũ ena ũgĩ mũingĩ makĩria. Nĩ ekũhota gwĩta andũ acio othe na amere ikarai metha igũrũ. Koguo kĩrĩa gĩa bata thaa ici nĩ kĩama gĩũke, andũ othe maume UDA, na ĩgakorwo na thimũ ta ĩno. Ũndũ wa naihenya mũno, nĩ namba mũndũ akahihinyaga haha, ũkahihinya namba haha, ũkauma UDA, ũgacoka ũgatonya kĩama gitũ. Nĩguo hĩndĩ ĩrĩa tũracagũra senator na governor, tũmenyage acio nĩ andũ aitũ. Na tũgĩthiĩ gũcagũrana tafadhali, tũkorwo tũkĩmenya, please, tigagai andũ a Mount Kenya kũheanaga gĩtĩ kĩa ũteti gwĩ gĩtonga. Kuma tene Mũgĩkũyũ arĩ na gĩtonga, njamba na, na mũthamaki. Rekei tũtige gwĩkĩra itonga ũteti-inĩ matiĩhota. Mũndũ ũcio egũthiĩ gwĩciria ũhoro wa mbia. Ĩkĩrai ateti mũndũ wĩna roho, mũndũ wĩna bata na rũrĩrĩ, mũndũ wĩna bata na, na kũrĩa tũrorete, oĩ kũrĩa tumĩte. Andũ mekũhota gũteta. Ũteti nĩ, nĩ, nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai. Ti mũndũ wothe ũngĩhota gũteta. Oke rũcinĩ amenye nĩkĩ gũgũthiĩ na mbere na, na, na mũtũrĩre-inĩ witũ. Koguo tũgĩthiĩ na mbere twĩmenyerere mũno, tuoe Gen Z citũ na ciana citũ, nĩ tuoe ibandĩ, tuoe kura, tũingĩre kĩama, twanjie gwĩtara ma MCA marĩa tũgakorwo namo, na ma governor, na ma senator, andũ mekũhota gũthiĩ gũteta. Ma governor nĩ twethe manager, andũ moĩ gwetha kura no nĩ manager, mangĩhota kũ manage counties. Senator na, na nĩ tũtware andũ mekũhota gũteta. MP nĩ matware atongoria mekũhota kũgaya CDF na nĩ mekũhota gũthiĩ kũrũgamĩrĩra National Assembly. Nĩ tũtware njamba cia wĩra, andũ mekũhota kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Itonga nĩ icio cigethe cianjie gũtwatũra mbaũ kana ciendie thimiti handũ tũmagũrĩre kũ. Rekei tũkorwo twĩ tũrorete mbara. Harĩa twathiĩ tũrorete mbara. Tondũ ũrĩa tũhana nĩ twanjia kuonio kahiũ atĩ mũtiarĩ mũtiarĩ ende. Lakini ithuĩ twĩnyitanĩre wega, twĩbange wega kahora, tũkorwo twĩna mũbango mwega, tũnyitane na arĩa angĩ aitũ Kenya ng'ima, nĩguo andũ andũ arĩa magĩrĩire gũtũtindĩkĩrĩria atĩ nĩ vote one against one rĩ, tũkorwo na ithuĩ nĩ tuona arata aitũ, tũng'ethanĩre timu icio igĩrĩ.